Good, thank you. Githina mbere na kwirorera mohoro maya mainoro thaa ithatu ni ndoko haria nyambiririe mohoro maya na haria ngwirire turetiriha na ndereti ya kurora uria maundu maregariura bururi-ini twina ndagitari Thuo wa Mathenge na mutongoria wa kiama gia TND kuma kuria kaunti ya Nyeri no wa nguku Uhoro wa hwaini. Ekuga muno governor. Utire na uru. Ekuga muno. Thank you. Kama gwa Kangethe. Good to see you. Nyeri gwe thayo kwerwo atia? Nyeri gwe thayo mwingi muno. Andu no marathie makihandaga. Metereire kure. Taru ni turahanda sunflower. Ndiragurire tani 10 cia sunflower ndiraheana kundu guothe in all the sub locations, in all the villages. Andu mahande sunflower. Totu na machini turehete nene muno cia guthia maguta ma kuria ma sunflower. Twamahe kuri na market ya kugura sunflower yo nigetha andu twanjie kumahe another cash crop. Neguo. Tondu mamenyerete majani na makamenyera kindu gitagwo kahua. Mone kindu kingi na riu ino sunflower ithiaga 3 months makagia na mbeca. Good, ni wega uguo. Riu ri tweregaine nawe ndagitari Thuo wa Mathenge. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua Deputy President riu woka oimete na gukehitithio Professor Kithure Kindiki gukora ri Deputy President thini wa bururi wa Kenya. Tareke jigwe mechiria maku nyonekana ni megutwarana na mandu a Nyeri maroiga atia? Kamau ni wega muno tuge Ngai ni munene. Niguo. Na Ngai ndariaga ngima na gutire thome atoi. Nie njuge o undu we kahinda kaguo na we gitumi kiaguo kuhaneka. Muthuri former Deputy President Rigathi wa Gachagua ni turamwendete ni tukoretwo twi nake ni ararutagira andu a Gikuyu ona andu a Kenya wira na maundu maria marahanikire o mari na gitumi kiaguo. Hindi ciothe murango mungihingwo Ngai ni ahinguraga mirango mugwanja. Bururi uyu twari na mundu wetagwo Josephat Karaja, twari na Saitoti, twari na former president Kibaki, Mwai wa Kibaki, twari na Matiba, kwari na Jaramogi Oginga na andu acio marutagwo ta Saitoti mathia makaruta ite cia vice president mari na Karaja mari kinya Mwai wa Kibaki na maisha magathie na mbere. Ithuĩ tukwenda kuga undu umwe, tutikwenda kindu gitagwo rumena thiini wa kundu gwitagwo Mount Kenya East kana Mount Kenya West. Ithuothe twi kindu gitagwo Gema, na Gema ni kindu kimwe kuma riria bururi wombirwo ni Ngai wa Kenya. Gikuyu, Embu na Meru tukoretwo twi kindu kimwe ithuothe. Koguo tukuhoya na kahinda gaka uri uraheirwo giti kia Deputy President onake no brother itu tondu atire tofauti ya Gemoyo na Gemoyo. Koguo kiria turahoya maundu ni marahanikire uria marahanikire na tondu ni marahanikire ri tuge Mwathani arugamirire na agitire family ya former Deputy President Rigathi wa Gachagua. Tuge Mwathani ahe andu ngoro ya umiriru, ahe ngoro ya wendo, ahe ngoro ya kwendana, tutikanagie ohi ona hindi nemwe tungituika ati ni twagayanika Gikuyu, Embu na Meru. Tuikare twi kindu kimwe nake Kindiki tondu ariho tumuririkani ringi arokire ho tondu ni twanyitanire turi ruriri rwa Gema. Gotiga ni Gema yanyitanire ri Rigathi ndangiatuikire Deputy President ona Kindiki ndangiatuika Deputy President. Koguo aririkane onake agithurwo arathurwo ni undu wa uingi wa nyumba ya Gema. Uingi wa nyumba ya Gema, uingi uria Rigathi wa Gachagua aratetagira. Na gukoneka tari kimwe gitumi cia ahagurwo ni gutetera uingi ucio. Kindi kia kuhota atia ria gwikora mathina-ini ota maria Rigathi arari namo? Kindu kia mbere Kindiki ni tuonaga ari mugi ni professor ni arakorirwo ari kuo kinya hindi ya security thirika ari minister wa security. Ni tuonete maundu maria kiragiriria na consultation kiria tukumuria
nĩ ndagathiĩ kũruta wĩra wiki. Nĩ anyite andũ 10 a gũkũ, andũ 10 kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa Gema, aikare thĩ nao amacokanĩrĩrie. O tũrĩa ndĩratũraga njeraga Rigathĩ wa Gachagua, ĩtathuri na atumia mũikare thĩ mwarie. Onake Kindiki ndamwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩanjia meka mũndũ anjagia na kwao. Na gwa Kindiki nĩ Mount Kenya. Koguo abataire anjie na Mount Kenya. Egũkĩhũrwo anjia na Mount Kenya. Kũragĩtwĩkire nĩ ũteti wa icagi gũtire. Ti ũteti wa icagi warĩ hĩndĩ ĩyo. Ũngĩaga kũgĩa na atari a mũciĩ gwaku kũrĩa umĩte rĩ, ndũngĩhota gũkinya Nairobi. Tondũ nĩo makwĩraga Nairobi wakinya ũmenye waigĩrwo Nyamakema, kũrĩ andũ maguthaga mũhuko, kũrĩ andũ arĩa angĩ mararuta biacara, indo ciothe no woneke kũndũ kũu. Koguo rĩ, niĩ kĩrĩa ndingĩũria, gũtirĩ mũndũ kinya President William Ruto nĩ arĩ kũrĩa umĩte kwa Kalenjin community. Haya. Yes. Umĩte kaunti ya Nyĩrĩ na Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua umĩte kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ ngoretwo ngĩthoma mitandao-inĩ ona ngatũmĩrwo message nginya na njĩra ya kawaru. Nĩ andũ marauga atĩ rĩu Nyĩrĩ yatigwo ĩtarĩ na mũtongoria wa gĩkĩro gĩa gĩbũrũri. Mũroyo ũndũ ũcio atĩa, Ndagĩtarĩ Thu wa Mathenge? Wa mbere reke tuge Nyĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa yakorwo ĩtarĩ thĩinĩ wa ũtongoria. Ona hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya Moi no gwakoragwo a Warũru, nĩ gwakoragwo a Ngibũ-inĩ wa Kũgũrũ, nĩ gwakoragwo wa Matu wa Maĩ, nĩ gwakoragwo Nene, nĩ gwakoragwo kinya Wangari wa Maathai. Koguo ona rĩu Rigathĩ ararĩho, gũtirĩ hĩndĩ Nyĩrĩ ĩrĩ yaga atongoria marũgamĩrĩre thĩinĩ wa thirikari. Ona kahinda gaka rĩ, na nĩkĩo ndakwĩra Kamau, Ngai ndarĩaga ngima na gũtirĩ thome atoĩ. Ona kahinda gaka rĩ, ithuĩ tũtingĩtĩkĩra maũndũ maragio thĩinĩ wa thirikari, maũndũ maragio thĩinĩ wa cabinet tũtarĩ na mũndũ witũ ũrathikĩrĩria. Ũguo na njĩra nguhĩ nĩ hũthũ he mũndũ kuma Nyĩrĩ. Ona ndikuga tondũ ndiũĩ kana kũrĩ mũndũ ũrĩ Nyĩrĩ. Niĩ no kwĩrwo nĩ niĩ ona nĩ marendaga gũgũthurwo na niĩ nduĩke cabinet secretary. Ona no kume nĩ ũrĩa ũngĩ kana ũrĩa ũngĩ. But no mũhaka tũgĩe na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo arũgamĩrĩire nĩgetha Kindiki arĩ mwena ũrĩa. Ona ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Gĩkũyũ tũrĩ mwena ũyũ. Ũndũ ũrĩa ũrĩ ho wa bata. Nĩguo mwena ũyũ ũngĩ wa Gĩkũyũ ũraigua tũtarĩ na mũtongoria. Ũguo kĩrĩma gĩkĩrao kĩna East na West. Mwena ũyũ witũ nĩ wĩtagwo atĩa? Nĩguo West. Nĩguo West. Ũroneka tũtarĩ na mũtongoria. Hau mũrona atĩa? Tondũ mũtongoria ũrĩa ũrarĩ ho nĩ Rigathĩ wa Gachagua Mheshimiwa, na rĩu narakĩeheririo. Agĩkũyũ nĩ maraigua ta matirĩ na mũndũ harĩa mbere. Kang'ethe hĩndĩ ya Moi gũtirĩ hĩndĩ Gĩkũyũ kĩrĩ kĩagĩa na kĩndũ gĩtagwo vacuum. Tondũ hĩndĩ ya Moi, rĩrĩa Moi ahũrire Gĩkũyũ, biacara cia kahũa igĩthira, no kwaumĩrire atongoria a Gĩkũyũ. Kwarĩ na Matiba, kwarĩ na Kĩbakĩ, kwarĩ na Arũbia, kwarĩ na Kamũtho. Andũ acio othe nĩ kwoimĩrire na gũkĩgĩa na atongoria a kũrũgamĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ kana nyũmba itũ. Rĩrĩa kwoimire hau ũguo nĩ guokire Kĩbakĩ na agĩkorwo arĩ ho. Kĩbakĩ nake agĩthiĩ rĩ, Ngai nake agĩtũrehera Uhuru. Uhuru nake agĩthiĩ rĩ, aratũrehera Rigathĩ wa Gachagua. Koguo na kahinda gaka rĩ, Ngai ndetĩkĩra kũgĩa na vacuum, no mwaka kũrĩgĩa na mũndũ ũkũingĩra iratũ-inĩ iria cigũkorwo cikĩrũgamĩrĩra maũndũ macio. Mũndũ ũkũingĩra iratũ-inĩ, mũndũ ũhana atĩa na iratũ ici cigana atĩa hihi? Atĩrĩrĩ, ndĩreciria kĩratũ gĩakwa niĩ nĩ kĩiganĩire iratũ nyingĩ mũno cia ũtongoria, na gũtirĩ kĩratũ ndingĩrwo atĩ ndekĩra atĩ nĩ kĩnene kũngĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo ũtongoria. No to ni nyiki thĩinĩ wa Kikuyu Land, kũrĩ ona arĩa angĩ mekuo. Good. He mũroreri ũkũnjĩrĩte ngũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa njugira nĩ ũroka o thaa ithatũ tũkĩanjia mohoro maya, anjĩra ngũria kana we Ndagĩtarĩ Thu wa Mathenge kĩama gĩaku gĩa TND nĩ ũrona ta kĩna ũhoti wa kũnyitithania kĩrĩma, tondũ kũratuĩka ũndũ ũmwe
uratumire Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arutorwo na njira huthu ni gukorwo athire gucuria igoti nyumba ya netore ugaga reke njuge atiriri Kamau maundu maya ma kiama ndanjirie kwaria tene muno ona gutokite ithurano cia 2022 na ngithiuruka kuri anene acio othe including Rigathi, including the others, ngimera atiriri rekei tuthie na kiama gitui oria gwakinyire hindi ya 2013 Uhuru ari na kiama gia TNA na Ruto ari na kiama gia URP. No ndarioro uguo ri andu anga monaga gutari maundu riu makona tari une maritura mariaga migate ya cabaci gutiri hindi mangi ukamerwo riu cabaci ni ciora ni ciagwa thi kugu makiaga kunjigua maga kunjigua ri ni ndiakirire na nirio ndonire o mwaka ucio ungi wa 2023 ngiona ni guthukire na nirio ndaniriire ngita Gikuyu giothe arume ngimera Gikuyu nyumba itu ri na thina na ngimera tuhunjie tuiguane twendane tuthereme muthenya wo muthi ri korwo munene witu uri urari ho deputy president korwo ni etikirire kuoya kiama agira akorirwo thiini wa bagi yake ari na MP 63 riu tondu ndoire ri na mai mari guitika matikiunganagio ri tubataire twiciria atiriri turicokaga o haria twari ni ndiroria Gikuyu muthenya wa umuthi tondu ndimeraga kaingi muno na ndimeraga uguo ati ni undu wa kiama na ndimeraga ati ni undu wa ngiena kindu hari kaundu Ngai anjiraga ndiri andu kahinda gaka ndiramera atiriri tutikanacoke hau twari tuthondeke kiama gitu na ni tugite ithuothe tukoiga atiriri nyumba yene ndicuragio igoti thengio na nikio twaritie Kamau tukoiga atiriri kiama gia Gikuyu kiama gitu gitagwo TND the New Democrats na ithuothe turoiga atiriri tutige horo wa maundu maingi ati no muhaka uyu age na kiama uyu age na kiama akamwanjie kiama kieru ni kugwitagwo kwiyenda na kwaga gwitikia aria angi kiama tugite kiama giki ni kia ithuothe kina uhoti wa kunyitithania Gikuyu Embu na Meru ona kabira iria ingi ciothe tondu kiama gitu ni national. Haya thengio ndagitari Thu wa Mathenge thengia ukorwo wi muteti wi muonjoria wi muri biashara ni wi mundu wina iganda ciake na wi murimi hena guoya wi hoingenda tuigue meciria maku wandu wa biashara makona magakorwo ni mahinyiririkite ni tondu wa magoti na maundu mangi ta macio ningi macoka marora haria makona tamaga mu mateteri ungira andu a biashara atia aria mari kuria nyamake makuria rifaroli aria magiraga indo kuma nja ya bururi makarehe amu guoya ucio ni manjirite menaguo. Kamau reke njuge undu umwe ni wega twanjie gukuragia andu aria nini akoni atumia aria me Murang'a akoni aria me Kiambu akoni anake me Nyeri akoni aria angi tukamanjia kumukoma propel na tukamahuraga tukimacokagia na nyumba ithuĩ ni turorete uhoro ucio wa biashara citu na Kamau tutigwitikira thirikari twage gukorwo twikuo kwage mundu wa kugitira andu aitu a biashara difaruri na kuria kungi no muhaka cabinet secretary wa interior akorwo imete thiini wa nyumba itu ya Gikuyu na Mumbi nigetha agitire andu othe thiini wa security na andu mahote kuruta biashara na njira iria yagirire na ndiguo ndiramuria matige gukua ngoro no muhaka tukaroraga kungihingwa niguo njugire kungihingwa murango umwe ri uhinguka mirango igana mirango mugwanja niguo ugire koguo ni ndirogiria atiriri na nenjerete kinya nene acio ni ndiramerire no muhaka thiini wa kundu gwitagwo giti giki kirari Nyeri koguo kiko kire umire kia deputy president kirathie Tharaka Nithi na kio kia gitagwo ki internal security yuka kundu gwitagwo Nyeri kana nenie kana ni ungi kana ni uri ungi ithuĩ turenda giti tucokerio nigetha andu aitu magie na thayu na andu aria menya makima andu aria mekaria ko andu aitu ndiramera momiririe hari kaundu twaritie na gutire mundu gucoka kumahura ringi. Haya good ciuria igire turekie ndagitari Thu wa Mathenge nonire mucemanio urari Ndumberi
na mucemanio ucio ari Ndumberi ndonire andu amwe arata aku kou ta tuhe meciria maku uria wonire mucemanio ro ari Ndumberi Kiambu uronire atia Kamau wa Kang'ethe oi riria kwari mau ri gutiakoragwo redio cianagirira ati mau ni magacamania haria gutiakoragwo TV ciakwanirwo ni gukagea na mucemanio na niguo ndirenda Gikuyu kiuhige na niguo ndirenda kinya andu aria nene mohige ati Gikuyu tukoragwo tunyitanite uguo twi kindu kimwe tondu mucemanio ucio ri tiga uhoro wa andu akoina ri tuigire tutikwanira redio-ini no tukiuga ni tugathie na mugioka na mukioneka na andu aria wonire mari kuu Kamau wa Kang'ethe ri mahanaga mugagaca ne ndumiriri riko ya tuma twayanaga atiriri no ithuĩ tũrĩ kuo no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ tugakorwo kuo na tukĩana tukiuga atiriri aciari aitũ na aguka aitũ nĩo marũĩire wĩyathi marĩ mau magicoka makiumĩra makirehe wĩyathi ũcio kiuma kuma kũndũ gwĩtagwo Central Province ũgĩthiĩ thĩ yothe ya Kenya ndumiriri omwendega ikinyire u ndumiriri yo twendaga ikinyire mundu wothe ukoragwo ari mutongoria ukoragwo ari munini wa kuhata uraheo irio ni mundu ungi uraheo ri ungi irio twendaga ikinyire mundu wothe thiini wa Kenya thengio kiuria kia muco kiugaga uhoro ni miario ya umuthi yario ni uria urari munini wa mutongoria wa bururi Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ekuria ari Muru Kiambu mathiko oiga andu a gitaru gia gatagati mukire ki mwirorere wa mbere ni ngwenda kuga ni wega uguo Rigathi former deputy president arera andu makire ki tondu aramera atiriri gutikagie na haro ni undu wake no ti tukire ki twage kwaria tukihinyiririo na ithuĩ ona angĩtwĩra ta ithuĩ ona angĩtwĩra tukire ki ithuĩ tũtingĩkira rĩrĩa tũrona nĩ arahinyĩrĩrio na Mũgĩkũyũ nĩ arahinyĩrĩrio koguo ithuĩ tũtigũkira ki ithuĩ tũkĩrĩa tũtagwĩka gũtikũgĩa na haro gũtirĩ mũndũ ũkũruma ũrĩa ũngĩ tũkũgĩa na kĩndũ gwĩtagwo tũiguane twendane tuthereme na rĩrĩa tũraria rĩ nĩrĩo tũramũgitĩra rĩrĩa tũraria rĩ nĩrĩo tũragitĩra mũndũ ũrĩ Nyamakema nĩrĩo tũragitĩra mũndũ ũrĩ Njuakari nĩrĩo tũragitĩra mũndũ wa kahũa na wa majani koguo tũramũria atĩrĩrĩ aigue aiganĩire na nĩ ndĩrakena nĩ kuona ena hinya ũcio arĩ naguo rĩ arathire aratwarwo hanini arathiĩ thibitarĩ tũrahoya Ngai ahe hinya na agitĩre family ya former deputy president Rigathi wa Gachagua ndagĩka ĩmwe uga ũhoro angĩkũhe na ũndũ itanakũria ũngĩenda gũtiga wera mwĩroreri witũ wa mbere ngwenda kuga nĩ thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrio njũke gũkũ na thengio nĩ Dr. Macharia na Mrs. Macharia nĩ ũndũ wa kũigaga wĩra ta ũyũ ũgatũmaga andũ magakorwo makĩhota gũkũria ona kwaranĩria mekũraihu na kũrĩa kũngĩ niĩ ngwenda kwĩra nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi twĩyũmĩrĩrie tuiguane twendane tunyitane na tugathikagĩrĩrio turerwo na tutikanetĩkĩre mũthenya ũngĩ gũthiĩ nyũmba yene gucuria igoti tunyite kiama gia TND the New Democrats ni kiama gitu ithuothe tuingire nigetha tukagĩa na base ya ku negotiate na aria angĩtawe Tangura ta Mudavadi aria mari na ciama ciao no mothe matinainagio no ithuĩ tũrainainio na karũthanju kanini nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtirĩ na kĩ na nyũmba itũ koguo ndahoya thayũ oguo former deputy president arahoya thayũ na ndahoya andũ othe kuohanĩra aria deputy president anakinya na magũrũ ona ake ni amere sorry aria mana kinya deputy president ona oni amere sorry tucoke nyũmba ĩmwe ya ũiguano asante thengio muno ndagĩtarĩ Thu wa Mathenge thengio muno kama chairman wa TND thengio muno ndakena na reke ngwĩre ũmũthĩ ndereti ĩyo ndaigua njega muno anga he andũ rathi ũgakũchwo handwe tondu mũcokeria wa ciũria worio nĩ ũrahe kamweke kau nĩ wekega muno thengio nĩ tondũ rĩrĩ Kamau wa Kang'ethe andũ othe nĩ moĩ atĩrĩrĩ Thu nĩ mũthuri na mũndũ athiaga rĩu akĩroraga
rika rĩrĩ ngũrĩtara atĩa rĩngĩ ngũrĩtara nĩkũigua makiuga atĩrĩ no angũkũ no angũkũ no angũkũ amen thank you very much thengi mũno ndagĩtarĩ Thu wa Mathenge. Tracy Wairimũ rĩu no ngũrekererie ũthiĩ karatina niĩ njĩtwo Kamau wa Kang'ethe tũrokanĩre rũciũ rũcinĩ.